Marũa maya ndari nĩ makuti ma mũndũ ũngĩ, tumũra ũthome wĩonere. Nyũmba nũmu nderirwo yendaga mũthingi mwega, ndagĩtarĩ wa mũrimũ wakwa nĩwe. Ndũkoige nĩ ngĩnĩia kana nĩ gũkũ-enjoy, nĩ kũhutio hutĩtio harĩa hutagio. Gĩtũmi wĩ mũthaka, wĩna indo ciothe nyendaga, ndagĩtarĩ wa mũrimũ wakwa nĩwe. Ĩni ndawa ya ngoro ĩno yakwa, ĩni na irio cia ngoro ĩno nĩwe, aiya ndawa ya ngoro ĩno yakwa, ĩni na irio cia ngoro ĩno nĩwe. Mwendo mama nawe nawe we no niĩ njũĩ ndarĩte matukũ ngagera ciumia na mĩeri ngĩgeria gwĩka ithabu rĩa gũtara anja ya ithabu rĩakwa mbere na thutha nowe ndawa ya wendo kwaria na ma nĩ wendo. Reke ngũinĩre ndari ihũa rĩakwa rĩa ngoro mũgambo ndũiragwo, reke ngwĩre harĩa rũkirĩire heragwo nĩ hariku mũrimũ wa wendo ndawa yakuo nĩ wendo. Ĩni ndawa ya ngoro ĩno yakwa, ĩni na irio cia ngoro ĩno nĩwe, aiya ndawa ya ngoro ĩno yakwa, ĩni na irio cia ngoro ĩno nĩwe. Wanjuguto. Ha? Mama. Wendo hingũre ngoro nyone merirĩria maku, mwendi gatungu nĩ kwenjera matunda ma wendo moimaga wendo-inĩ, mũrimũ wa wendo ndawa yaguo nĩ wendo. Wendo wĩmenyerere ndũkanareherwo njukũ aya morona cia kanitha maitheragia ciene ciakwa imaremete wathaka nangĩ nĩ ũrĩkuithio bunda. Ĩni ndawa ya ngoro ĩno yakwa, ĩni na irio cia ngoro ĩno nĩwe, aiya ndawa ya ngoro ĩno yakwa, ĩni na irio cia ngoro ĩno nĩwe. Mamake mama yune gaito. Ah. Harĩ andũ matwaragwo thibitarĩ nĩ wendo, harĩ moigaga kaba gũkua, niĩ nĩ ndarega kũgwa magerio-inĩ tondũ ndawa ya wendo njĩtĩkĩtie nĩ wendo. Harĩ andũ matwaragwo thibitarĩ nĩ wendo, harĩ moigaga kaba gũkua, niĩ nĩ ndarega kũgwa magerio-inĩ tondũ ndawa ya wendo njĩtĩkĩtie nĩ wendo. Ĩni ndawa ya ngoro ĩno yakwa, ĩni na irio cia ngoro ĩno nĩwe, aiya ndawa ya ngoro ĩno yakwa, ĩni na irio cia ngoro ĩno nĩwe. Era. Ah, ah. Yeba. Mũrege minji. Ah. riũraga narua narĩo ihenya inene mwendwa riunaga gĩkwa ihata kunga kunga kahora mwendwa ũkangũhĩmbĩrie harĩa wanyingĩrire ndari gũtirĩ ũngĩkinya harĩa wanyingĩrire ndari gũtirĩ ũngĩkinya. Nĩnjũĩ umĩte mairo nyingĩ ũke tuonane gũtirĩ yumaga irimetwo ĩ harĩ kũgera ĩkũyaigire kwa mwendo gũtikoragwo irĩma wendo rĩkũingĩra ngoro ndwenda kũringwo itherũ wendo rĩkũingĩra ngoro ndwenda kũringwo itherũ ĩ kinyũkia itanga mwendo arekia mburĩki twarorũke wendo ndũrĩ ngabana kinyũkia itanga mwendo arekia mburĩki twarorũke wendo ndũrĩ ngabana kinyũkia itanga kinyũkia ma. Kinyũkia itanga wendo arekia mburĩki twarorũke wendo ndũrĩ ngabana kinyũkia itanga. Kũhana atĩa, Shifter? Kwega mũno. Ndirikanaga rwĩmbo rwainĩtwo nĩ mũtigairĩ Sam Kĩnuthia rwetagwo atĩ ndikũrera Shifter. Rĩtwa rĩu ndaririkana mũrutaga kũ marĩtwa maya mega ũũ ma mũndũ egũtũra aririkanaga rĩtwa rĩu? Ngwĩciria no maũndũ ma Ngai. Na ngwĩciria kĩndũ kĩega rĩ gĩtiagaga ũndũ mwega. Ũguo na rĩtwa rĩu ndĩciragia nĩ rĩa Ngai. Shifter, kwanyu nĩ kũ? Gwitũ nĩ mwena wa Nyĩrĩ kũrĩa mũkũrũ-inĩ. Haya, wa Nyĩrĩ? Nĩ ndũ wa Nyĩrĩ. He hĩndĩ ndĩragerire mũkũrũ-inĩ, ndĩramenya kũndũ gwĩtagwo nginya Gathukĩ mũndũ, ngĩona kũndũ kũngĩ gwetwo Mĩhũtĩ. Nĩ na kũu rĩu ũguo? Nĩ na kũu ũguo hau Gathukĩ mũndũ rĩ, nyingagĩrĩra hau ngathiĩ na handũ hetagwo Maganjo, ngakinya handũ hetagwo Gatũra, ngakinya Matira-inĩ Ithiraĩri. Matira-inĩ Ithiraĩri? Nĩ ndĩrĩmenya kũu, nĩ ndĩrĩ hihi nokorwo nĩ ndĩrĩtonya na kũu. Karibu sana, karibu. Rĩu rĩ, wanjĩrĩirie kũina rĩ, Shifter? Ah, ke njuge kũina ngũrĩte niĩ ngĩina kuma ndĩ o mũnini, no kũina commercial rĩ nĩ kuma mĩaka ya 2000. Kwa mĩaka 18 rĩu? Ĩĩ. Na ũinagĩra kũ? Well, ũmũthĩ ũyũ rĩu nyinaga kũndũ guothe, ndirĩ kũndũ permanent nyinaga, tondũ wĩra ũyũ witũ nĩ wa gwĩtwo kũrĩa ũgũthiĩ kũheana ũhoro ũyũ. Rĩu ũhoro wa kwendia CD nĩ wathirire, ũhoro wa maũndũ maingĩ nĩ wathirire, rĩu mũthũkũmaga tu na gũ perform? Gũ perform na rĩngĩ maũndũ ma online. Yeah. Okay. Na ndona umagarĩtio nĩ Kajei, njamba ĩno ĩ gatagatĩ nũ? Ĩtagwo Man Mũirũrĩ. Man Mũirũrĩ. Ĩĩ. Na ndona nginya mũndũ ũrakũhũrĩra marebe. Ĩĩ, wa Werũ Gatende. Wa Werũ Gatende. Nĩ arata akwa, acio nĩ mokaga gũkũ mũno, ti ageni. Rĩu nĩ ta rĩu ũngĩenda gũteithio wĩ ta mũini, wĩ ta mũini ũrenda gũkũra, nĩ atĩa ũngĩteithio? Kana wĩ ta mũini ũrenda gũkinyia ikinya rĩu rĩngĩ, nĩ atĩa ũngĩenda gũteithio? Kĩrĩa kĩa bata mũno rĩ, thĩinĩ wa ũini rĩ, maũndũ ma ũini mangĩrorwo wega, marorwo ũrĩa kwagĩrĩire, mabarwo wega, such that akorwo nĩ ũini, akorwo he mbeca cionekaga cia ũini igakinyĩra mũini, ĩyo noyo njĩra ĩrĩa mũini angĩteithĩka nayo mũno, tondũ nĩ cionekaga na ciĩkuo na industry mbeca nyingĩ mũno, no ũgakora nyingĩ rĩ ciũragĩra kũrĩa citagĩrĩire. Rĩu ũgacemanagia na mũini e mũhũrĩku na kũu, no ti Nĩguo ena kwenda rĩtwa gwake inene. Na nĩguo ena rĩtwa inene, no ti kwenda gwake, nĩ tondũ kĩrĩa kĩagĩrĩire kũmũkinyĩra gĩtiramũkinyĩra. Asante sana, Shifter. Thengiũ mũno, twakwendera mahinda mega. Thengiũ mũno. Ĩĩ, na hena ũndũ wĩnaguo mũnene macambĩki maku meterere kĩ? Ah, macambĩki makwa, wa mbere ingĩenda kũmacokeria ngatho tondũ weekend ĩyo ĩrarĩ ho nĩ maranyitĩrĩire mũno hĩndĩ ndĩrakũngũyagĩra ũini wakwa, othe in general gũkũngũĩra kĩheo gĩakwa. Ah, na maranyitĩrĩra na tondũ tũraharagĩria video rĩ, ndĩmere nĩ gũka ĩroka, tondũ thaa ici ndingiuga ndingĩhota kũruta video. Thengiũ mũno. No, Asante sana. Ĩĩ. Ũcio tuma nake mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Shifter wa Maria, nĩwe ũgũtũinagĩra na nĩ wakĩigua nyĩmbo ciake na nĩ agĩkena nĩ gũkena akĩigua mathĩna mamwe marĩa maragerera hĩndĩ ĩrĩa ũraigua mũndũ nĩoya ngita athiĩ kũinĩra andũ. Reke tũnyitĩrĩre andũ ta aya, angĩkorwo wĩna handũ wĩna igongona ũgetagĩra mũndũ ta ũyũ nĩgetha nake akona mũtu nĩgetha kĩheo gĩake gĩgakĩonaga nĩ arakĩrĩra. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kerĩ, mũthenya wa kerĩ tũkorwo tũgĩthiĩ mũgũnda na ũmũthĩ twĩna ndereti hiũ, ndereti mwaki mwaki, ndereti ĩgiĩ ũrĩmi na wendia wa kahũa. Nĩ njũĩ andũ aingĩ kũrĩa Gĩthũngũri kahũa maigaga Kehande thara kenjĩke atĩa. No rĩu kwĩna maũndũ maingĩ mũno mabangĩtwo, no ririkana nĩ kwĩrĩgĩrĩra gũthondekwo rũhonge nĩ thirikari rwa gũtigĩrĩra atĩ kahũa nĩ kagacĩrithio na mũndũ mũrĩmi wa kahũa agakoragwo he kĩndũ arainũkia hĩndĩ ĩrĩa atwara kahũa gake gĩthĩi. Ũmũthĩ twĩna Professor Kiea. Professor Kiea nĩ ũmwe wa andũ arĩa mathĩtwo nĩ president matigĩrĩre atĩ rũhonge rũrũ rwa kahũa nĩ rwacokereria riri waguo kana warĩo wa na hau kabere, na mũrĩmi nĩ arĩkoragwo to gwĩkĩra nguo ndarũkangu, atĩ mũrĩmi wa kahũa nĩ gwĩkĩra nguo ndarũkangu, nĩ mũndũ ũrĩkĩraga thuti na agathiĩ bengi ta andũ arĩa angĩ kũgĩra indo ciake iria itũmĩtwo ciĩ nyingĩ. Nĩ ũrĩ weyũria nĩkĩ gĩtũmaga kahũa ga Kenya gakorwo na goro, ũkaigua atĩ kahũa kũrĩa Rũraya no kaime 2000 na nĩ ga Kenya, no mũrĩmi akarĩhwo ciringi 30. Macio mothe nĩmo tũkarĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Angĩkorwo wĩ mũrĩmi wa kahũa, kana kwanyu nĩ kũrĩmagwo kahũa, kana nĩko gagũthomithirie, na hihi mamu wanyu nĩ akarĩmaga na baba wanyu nĩ akarĩmaga, ndũmĩra ndũmĩrĩri ũnjĩre nĩ tũngĩenda kũmenya wĩgiĩ ũhoro wa ũgacĩrithia wa sector ĩno ya kahũa, nĩgetha tũkĩgerie gũcaria kĩhonia. Njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji na twĩna Professor Kea gũkũ thĩinĩ wa studio, nĩ arĩkĩtie gũkinya. Professor, kũhana atĩa? Hĩndĩ na Ĩĩ, karibu sana. Asante sana. Ĩĩ, niĩ nĩ no nginya niĩ ta make kĩrĩa kĩu njambaga kũria mũndũ o wothe. Gwa professor nĩ kũ? Limuru. Limuru kwa heho. Ĩĩ. Ah, handũ Limuru. Oti ya Ha? Kiambu. Ĩĩ, Limuru ha? Limuru Kĩhingo. Kĩhingo. Ĩĩ. Ĩĩ, Kĩhingo ndamona. Ũkĩambata na waima Limuru taũni rĩ. Ĩĩ. Ũkĩra barabara yathiaga Uplands tene. Ĩĩ. Ũkũgera he itũra rĩa gwĩtagwo Kĩhingo. Hau he kadamu ndigagwo nĩ gakĩ? Kau gĩtagwo Manguo. Oh, hau nĩho hetagwo Manguo? Hau hetagwo Manguo. Ĩĩ. Ndĩragwo tene harĩ nguo ciakoragwo hau tene Ĩĩ. hetagwo Manguo. Ĩĩ. No rĩu Kĩhingo nĩ mũkĩra ũrĩa ũngĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Reke twĩcirie ũhoro wa ũrĩmi wa kahũa, na ndĩramenya tũkĩrora ũhoro wa ũrĩmi wa kahũa he wĩra mwambĩte kũheo nĩ thirikari, na wĩra ũcio rĩu nĩ wathirire, rĩu mwĩna phase ya kerĩ. Phase ya mbere mwambĩte kwĩrwo atĩa? President akwĩrĩte atĩa? President ũrĩa oigĩte anjĩrĩte atĩ ekwenda mũrĩmi wa kahũa arĩhagwo mbeca iria ciagĩrĩire fairly, na akarĩhwo na ihenya ũrĩa kũngĩhoteka, tondũ agwĩkĩte atĩ mũrĩmi wa kahũa atwara kahũa gake cooperative, aikaraga mĩeri kĩndũ ta 6 kana 8 hau angĩkamba kũrĩhwo. Rĩu nĩ makaya marĩa arĩmi makaire mũthamaki agĩkĩmera nĩguo akĩbomire task force gũgĩkĩrwo no nginya tũkĩrore kahũa gaka kwanjĩrĩria mbegũ nginya green coffee ĩrĩa yendagio. Rĩu tũgĩkĩrũmĩrĩra, tũgĩcoka tũkiuma tũkĩrũmĩrĩra mbeca ciarĩhwo auction cithiaga atĩa na ikinyagĩra mũrĩmi atĩa. Ĩĩ. Na he ũrĩa muonire? Nĩtuonire tũkĩandĩka Muonire atĩa? report, na report ĩyo ĩkoragwo na kĩndũ 8 pillars iria twa recommend thirikari yagĩrĩirwo gwĩka. Wa mbere nĩ gũthondeka mawatho, tondũ mawatho marĩa marĩ hau mbere mathondeketwo under the Coffee Act of 2002 nĩ mahatagĩrĩria mũrĩmi. Wa kerĩ tũgĩcoka tũkiuga mũrĩmi nĩ ekwenda ateithĩrĩrio kĩndũ ta mĩaka ta 3, aheo subsidy fertilizer, rehabilitation cia factories iria tondũ kaingĩ nyingĩ ciacio twathire tũkĩona nĩ ngũrũ mũno. Software ciahũthagĩra nĩ software cia tene mũno. Tũgĩcoka tũkiuga mũrĩmi no nginya ateithio na mbegũ cia kũhanda ta mĩaka 3, na idea yarĩ nĩgetha tũgerie ku increase our product. Productivity ya pa o mũtĩ nĩ kiro 2 thaa ici. Thaa ici. Gĩtina kĩmwe gĩa kahũa kĩraruta ciringi kiro 2 on average. Na Potential yake nĩ kĩ? Ta rĩu Potential yake nĩ igana. gĩthondeketwo wega. Nĩ igana. Wanyita? There is right now, he mũndũ wanjĩrĩte Embu harĩa andũ mara produce 100 kilos per tree. Gĩtina kĩmwe gĩa kahũa gĩkahe kiro 100. Rĩu kĩu no gĩgũcokerie mbeca. Rĩu twaigĩte tũngĩ increase as a country, to increase kuma kiro 2 tũthiĩ ta kiro 5, nĩ tũkũhota kũ double our production, tondũ current production itũ nĩ kĩndũ ngiri 40 metric metric tons. tons. Tũngĩkĩ increase to 5 kilos kwĩ mũtĩ no tũhote gũkinyia Igana either rĩkĩndũ. kiro, kiro 100,000 metric tons. Ĩĩ. Nĩyo nĩ kũhota mũrĩmi kũ break even. Ĩĩ. Nĩgetha mũrĩmi ahote gũthondeka mbeca agĩrĩire gũtwara ta kiro cigana? Well, harĩ ta ĩka ĩmwe ũguo. Well, I think that it varies. No akiuga mũndũ angĩkorwo marakĩ produce kilo per tree, mĩtĩ ĩyo gwĩka atĩ nĩ tuge ta maybe mĩtĩ ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo handũ pa Ĩka ĩka 300 ũguo. Ĩka kama 300 ũguo. So you can see it's almost ũgĩkĩ double ũgĩkĩ ta 3000 per kilo, that's also Icio nĩ ikũmũhe kanyamũ. Nĩ ikũmũhe kanyamũ ya. Haya, Ona mũndũ ti kũmũhe kanyamũ, nĩ kũ make sure hĩndĩ ciothe nĩ ta biacara. Nĩgetha kĩrĩa wahũthĩra rĩ, kĩrĩa ũrona nĩ kĩnene gũkĩra kĩrĩa ũreka wahũthĩra. Wahũthĩra. That's the measure, depending on kana ũratwara kiro 10 kana cigana. Angĩkorwo nĩ ũrarĩhwo mbeca nyingĩ gũkĩra iria ũrahũthĩra rĩ, Make it Tarĩu tareke njũrie atĩrĩrĩ, mũrĩmi nĩ oya kahũa nĩ atwara gĩthĩi. Cooperative ĩyo ĩraruta kũ thirĩ? Na kahũa kau nĩ megũcoka mendie, thirĩ umaga kũ? Tarĩu ũgakora ũrakora rĩu andũ othe mena mathirĩ, arĩmi othe. Tarĩu ũrathiĩ wathiĩ gĩthitũ gĩa kwanyu, tarĩu he mũndũ ũranyandĩkĩra kuma Komothai na nĩngwenda gũthoma na aranjĩra atĩrĩrĩ kũrĩa kwao Komothai, na nĩ wega tũthikĩrĩrie arauga. Arauga atĩrĩrĩ, atĩ tarĩu kĩrĩa Komothai Coffee Growers Cooperative Society rĩ, mena rũni rwa ciringi mirioni 114. Okay, no njĩre Thirĩ ũcio ũraima kũ? Bwana Gĩthĩnji, one of the thĩna ũrĩa tũkoretwo naguo nĩ atĩ cooperatives na cooperative nĩcio cikoretwo igĩteithia mũrĩmi mũnyinyi. Ĩ tondũ mũrĩmi mũnyinyi ndangĩhota gwĩkonyorera kahũa. Rĩu gwatuĩkĩte nĩgetha mũgerie mũrĩmi ahote kũ enjoy economy of scales, nĩguo cooperative ciagĩthondekirwo nĩgetha mũrĩmi mũnyinyi akahota gũtwara kahũa gake nĩgetha gakonyorerwo. Ĩ tondũ ĩyo nĩyo process ya mbere, gakonywo nĩgetha gagacoka gatwarwo kĩ gĩthĩi-inĩ. Rĩu cooperative makoretwo makombete mbeca nyingĩ mũno. Marakomba nĩkĩ na mena kahũa? Part of it makombaga cia gũteithĩrĩria arĩmi. Ĩ ta rĩu okorwo nĩ marenda fertilizer, tondũ kahinda gwa kahinda karaihu mũno mũrĩmi wa kahũa ndaheagwo subsidy fertilizer. Wanyita? Rĩu magakomba mbeca icio, kũrĩ angĩ makombaga na njĩra ingĩ cia gwĩka atĩ cia nĩ tuge okorwo nĩ ta capacity building ya arĩmi, no magakomba na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire, na mathirĩ maya makombetwo ona ũndũ mũrĩmi mwenyewe ataramenya. Ngwĩciria ndereti ĩrĩa tuma nayo mbere nĩ ngwĩrire, ndakwĩra atĩrĩrĩ, kahũa nĩ ka mũrĩmi first and foremost. Mũndũ wothe wĩ value chain ĩyo nĩ kwandĩkwo andĩkĩtwo nĩ mũrĩmi, including the government. Wanyita? Na gũtirĩ hĩndĩ cooperative magĩrĩirwo nĩ gũkomba mbeca mũrĩmi atekĩte atĩa? Atoĩ. Rĩu ũrĩa gũthiĩte mbeca ici ithiĩ igakombwo, arĩmi matiramenya mbeca iria mũndũ arekĩte atĩa. Rĩu ndigũkĩenda gũthiĩ specific kũmũtha, but I, ũrĩa ingĩkwenda gũkwĩra ũcio nĩ ũndũ tuona nĩ ũndũ wĩna thĩna mũno wagĩrĩirwo nĩ kũrorwo mũno tondũ mathirĩ maingĩ nĩ makombetwo nĩ cooperative. Tondũ Na nĩkĩo wona cooperative makĩremwo nĩ kũrĩha. Ũkona cooperative ĩmwe ararĩha 100, ĩno ĩngĩ ĩrarĩha 30 na me handũ hamwe. No we no ũrarĩha 30, rĩu nĩ mathirĩ maingĩ mũno makombete na Iraregwo ikarĩha thirĩ. Na one of the recommendations ciarĩ mwambe mũrĩmi ehererio thirĩ ũrĩa enaguo nginya rĩu. Well, he mathirĩ meheretio. Unfortunately mathirĩ macio nĩ meheretio no arĩmi matiĩrĩtwo. Gũtirĩ mũndũ agĩũka ona thirĩ wa kahũa. Kwĩ mangĩ makombetwo machirĩte no he mathirĩ mao meheririo nĩ thirikari ya mũgathe Mwai wa Kibaki. Na mathirĩ macio nĩ makĩũĩkaine no makeherio no arĩmi matiũĩ kana mathirĩ macio nĩ meheretio. Tareke ndĩyũrie atĩrĩ, ũrĩmi wa kahũa wĩ ICU? Kana sector ya kahũa ĩ ICU kũringana na we wathiĩ wa mĩrora ũrĩa wa No njuge ũguo, yeah. And I think the whole idea ya tax ya this wĩra wakwa rĩ, nĩ ndĩmĩrute ICU, ndĩmĩtware general ward. Icoke ĩtware. Nĩgetha rĩu either ministry ya agriculture, tondũ rĩu ona ũndũ ũrĩa mũnene mũnene mũthamaki athondekire nĩ atĩ kamĩtĩ yakwa ĩ under the office of the president. Ndĩrĩ ngirigaca. I report to the president. Na nĩ kũ make sure kahũa nĩ twakaruta ICU, tũgatware general ward, gatwara general ward no ĩcoke rĩ, ngirigaca ĩkoe. Tareke ndĩyũrie, tareke tũke rĩu haha ha he ũndũ mũraiga atĩ nginya nĩ mũgũthondeka coffee exchange. Yes. Nĩ mwamba mwarora kahũa kuma mũrĩmi akahanda ge kamũngũrwa. Ta wĩre mũrĩmi thogora wa kahũa gaitũ ũrĩa ũhana kana value, tondũ andũ aingĩ matirĩ mamenya value ya our coffee. No reke ngwĩre na kĩu nĩ kĩndũ nĩ ũndũ ũmwe andũ magĩrĩirwo Kenyans magĩrĩirwo kũmenya atĩ kahũa gaitũ nĩ gold. Nĩ thahabu. Nĩ thahabu. Ona ũngĩthiĩ Rũraya ndũngĩkona tondũ ti it's not really available. Prices tu ona rĩu ta rĩu ona thoko cia Rũraya kahũa gaitũ nĩ kafetchaga premium much other than any other coffee. Wanyita? Now no rĩu mbeca iria mũrĩmi akĩrĩhagwo na gũkũ rĩ, it varies from one place to another. Kũrĩ mararĩha 100 kilo per cherry, angĩ makarĩha ciringi 20, angĩ 30. No ũndũ ũrĩa wa magegania nĩ atĩ kahũa gaitũ in the global market nĩ ũndũ wa quality yao is number one. Thĩna ũrĩa wĩho nĩ atĩ thogora ũcio mũrĩmi wa nakũrĩa thĩ ndamenyaga. Tondũ nĩ process nene mũno mbeca ingĩgakĩmũkinyĩra. Na ndĩrona atĩrĩrĩ, andũ aingĩ matiroka kuma harĩa mũrĩmi rĩrĩa oyaga akahandĩra kahũa, agatungata, agagatua, agagathurania mbici na mboni na karĩa keru agatwara. Agatwara gĩthĩi rĩu kuma hau nĩguo andũ aingĩ mokaga. Na ũtarĩ wĩra ũrĩa ũngĩ wothe mũingĩ nĩwe arutĩte. Arutĩte kĩndũ ta 90%. Andũ aya angĩ tu wĩra wao tu no gũka hĩndĩ ĩrĩa wĩra wĩ mũruge na makarĩa. Na nĩo mararĩa mũno. In fact, ona, bwana Gĩthĩnjũ, ũgwati ũrĩa mũnene atĩ, o ũguo woiga, andũ arĩa mongagĩrĩra least value addition nĩo mamĩkaga more money than Mũrĩmi. mwene kahũa. Nä å rona ta thirikari ä sincere nä njå nä å rarutĩra wĩra. Yes. Are you sincere atä kahũa nä gegũkũra na gacoke harĩa kagĩrĩire, atĩ baba witũ kana mũthee witũ kana mũndũ ũrĩa wĩ hau haitũ nĩ kũrĩa ngemwa ikinũ ũrarĩtwara kahũa gake gĩtitũ nĩ egũtigĩrĩrwo atĩ kahũa gake nĩ kamũrĩha wega? Reke ngwĩre, Gĩthĩnji, na niĩ no ngwĩre kũringana na ũrĩa nyonete mĩaka ĩyo ĩrĩ nĩ njarĩtie, nĩ thiĩte mabũrũri ma nja, ngarora, ngaria na andũ arĩa international expert ũhoro wa kahũa. Thĩna wa kahũa itũ ti thoko, tondũ demand ya kahũa tu ona ndakora kahũa karĩa twendagia gara tũra produce 40,000 no kagũrwo nĩ mũndũ ũmwe. Thĩna witũ nĩ productivity. Nĩ tũrakũria kahũa Tondũ kanini. Mũrĩmi ndaraheo incentive cia gũkũ, tondũ mbeca ici angĩkorwo ndararĩhwo wega rĩ, na nĩ mũndũ ũyũ ti sophisticated mũno na ndũkunirie gĩthomo kĩnene, bwana Gĩthĩnji. Nĩ amenyaga mbeca iria ahũthĩra kũrĩmĩra, gwĩkĩra ndawa, kĩ nginya kũgetha, angĩaga kũrĩhwo mbeca more than that, Nĩ hathara. Ndangĩrĩma. Ekwenjia ng'ombe. Eh, nĩtiguo? Ekũhanda thara kũu. Tareke tũcoke ũhoro wa rĩu ũguo matwĩra atĩ nyamũ ĩno mũrabanga ĩkorwo ĩ Coffee Stock Exchange. Ĩyo ĩngĩguna mũrĩmi na kĩ? Ĩkũguna mũrĩmi na rĩrĩ. Na nĩ ndũ? Wa mbere, ingĩenda kwaria na language hũthũ rĩ, nĩ thoko. Nĩ tũrĩa mũndũ athiaga thoko ya kwanyu kũndũ ya Limuru kana ya Gĩthũngũri, mũrĩmi ũgatwara kahũa, tondũ we nĩ mwene kahũa, ithuĩ tũratwara, nake mũgũri akorwo bande ĩrĩa ĩngĩ, mũkaiguana kahũa gaka wenderia mbeca cigana ũna, na nĩgetha thogora ũyũ ũkinyĩkĩre rĩ, mũndũ ũragũra kahũa kau no nginya amenye mbeca iria ahũthĩrĩte endia mbeca nĩ ekũhota gwĩka atĩa, nĩ ekũhota gũcokia. Nake ũrĩa ũragũra rĩ, nĩ aramenya kahũa gũkũ mbeca iria aragũra rĩ, nĩ egũthiĩ agathondeke na one mbeca ingĩ. Rĩu Nairobi Coffee Exchange nĩ thoko ĩrĩa arĩmi matũnganaga na agũri matũnganaga. Unfortunately, mũndũ ũthiaga kwendia kahũa ti mũrĩmi mwenyewe, nĩ mũndũ ũrĩa ũmũrũgamĩrĩire, na this a marketer, na akoragwo amũrĩhĩte. Na marketer acio nĩ arĩmi a kahũa nĩ kĩndũ almost 700,000 in Kenya. Ah, Ngiri arĩmi magana anini. Andũ 700,000. Ĩĩ, ngiri Na magana marenderio kahũa kao nĩ mũndũ rĩngĩ ũmwe kana erĩ. Kana reri. Na rĩu Na wamenya aramba kwĩrĩha. Na aramba kwĩrĩha. Wanyita rĩu mũrĩmi ũyũ wana auction ĩno tũrakiuga ĩhingũrwo in such a way that mwene kahũa rĩ, akorwo nĩ wĩ handũ harĩkũ ĩgĩthogorwo, nĩ amenya nĩ mbeca cigana irathogorwo kahũa kendio, nĩ ara nĩ kũmenya nĩ kahũa gake nĩ kendio. Nĩ ũhoro wa gweterera nginya hĩndĩ ĩrĩa atĩ gakahũa gakendio nĩguo karĩhwo. Actually, no ngũhutirie, tondũ ũrĩa tũreka rĩu rĩ, one of part of our implementation, the period tũrũmĩrĩire nĩ ya mawatho. Toguo ndakwĩra Nairobi of auction now rĩ, ũrĩa ĩhana rĩu rĩ, it doesn't, ndĩrĩ na legal status kũringana na ũrĩa yathondekirwo, tondũ ĩcreatĩtwo under the trust of the Coffee Directorate. Nigetha thoko ĩno yagĩrĩre rĩ, nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩna kĩ, ĩna autonomy ya kũbanga maũndũ mayo. Rĩu twara tuondeke part of this modernization ya Nairobi Coffee Exchange, nigetha Coffee Exchange ĩgĩe na legal status, no ma file taxes, ta andũ arĩa angĩ, na makorwo me a legal entity by themselves, tondũ ũrĩa rĩu ĩthondeketwo nĩ atĩ ona mũrĩmi kahũa kendio, mũrĩmi we ndamenyaga, acoka kũmenya much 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 later, na mbeca ciake ciũkaga kũnda ĩ, tondũ karĩhwo nĩ market, wambaga kũrĩhwo, nake market arĩhwo akanjia kũrĩha kĩ, akanjia kũrĩha andũ aya angĩ. Rĩu mbeca cia mũrĩmi, tondũ ingĩagĩra cooperative, yamba igagĩtwarwo cooperative. Rĩu ciatwarwo cooperative nĩho ciraikara, amwe nĩ maraikaria mũno, arĩa angĩ ĩkũringana na gĩthĩi ũrĩa kĩhana na cooperative ũrĩa kĩhana. But you see, what you are saying nĩ atĩ mawatho macio tũrarũmĩra, tũroiga mũrĩmi ũyũ ũrĩ market akĩrĩhwo as an agent rĩ, na mira akĩrĩhwo rĩ, na cooperative ĩkĩrĩhwo rĩ, nake mũrĩmi arĩhĩrwo. Na ikanjanwo mũrĩmi agĩrĩirwo kũneo gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene. Well, the current rule nĩ 80% Ithiĩ kwĩ mũrĩmi. Ithiĩ kwĩ mũrĩmi, 20 ithiĩ kwĩ cooperative. Haiya. Koguo 20 nĩ kũrĩha andũ aya mamaketete na kĩrĩa kĩngĩ. Marketer nĩ kwamba kũrĩhwo kĩndũ kĩu 2% of the gross estimate. Akamba akarĩhwo ciake. Eh? Nake mira akarĩhwo ciake. Rĩu gũtigĩra ciatwarwo cooperative rĩ, mũrĩmi agĩrĩirwo nĩ kũneo 20, no, mũrĩmi agĩrĩirwo nĩ 80 na cooperative agĩrĩirwo nĩ kuoya 20. Koguo ĩkorwo kahũa gakinya ciringi 100, nĩcio ciatwarwo gwĩ cooperative, mũrĩmi agĩrĩirwo kũgũthwo 80. Ĩni. Tareke he mũndũ wanyandĩkĩra message anjĩra atĩrĩrĩ, Ĩka ĩmwe mũndũ angĩ space kahũa wega a space na fiti 9 gwa 9 rĩ, no ithiĩ kĩndũ itina 540, no Ruiru 11 spacing ya 6 by 6 rĩ, no ithiĩ ihũa 1000. Araiga atĩrĩrĩ, ona no nĩ ngwenda wĩtĩkanie nake kana ũregane nake: "The main problem in coffee industry is millers and brokers. Farmers are exploited by cartels of brokers who are senior politicians and tycoons." Well, I think he has, I think that corresponds with what we found in the Muke task force hĩndĩ ĩrĩa mwanjirie gũthuthuria nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ. Tondũ tarĩu tarĩu waigua, tarĩu twarora nĩ tuonire tarĩu cooperatives rĩ, nĩguo magĩrĩirwo nĩ kuoya 20. In some cases mathiaga makoya 50, angĩ makoya 60. Because that is also reflective na mbeca iria mũrĩmi ekũrĩhwo. Nĩkĩo ndangwĩrire gwĩ gĩthĩi kĩrarĩha 100, gĩngĩ ĩkarĩha ciringi 20. But again, the difference nĩ atĩ either nĩ mathirĩ marakombetwo nĩ cooperative ĩyo, kana other administrative, tondũ tondũ nĩkĩo ngwĩre, bwana Gĩthĩnji, any cost, mathirĩ along the value chain ya kahũa mabeagwo nĩ mũrĩmi. Kahũa kaiyũ, transport cost ciothe iperagwo gĩkĩ? Kũrĩha aruti a wĩra. Kũrĩha aruti a wĩra. Na ndĩrakwĩra, Kenya is the only country where the coffee farmer literally bears all the cost, kuma mbegũ nginya chere, nginya Nginya storage, nginya kũiga nginya storage, nginya mathogora ma all these warehouse. things are Tareke ngũrie atĩrĩ, he mũndũ ũranjĩra etagwo Cibũ Cage kũrĩa Thĩka: what is your time frame mũhetwo nginya rĩ mũtigĩre kahũa nĩ kagĩra? Obviously, okay, the task force yahetwo hetwo one year. Actually, task force twahetwo kĩndũ thikũ 38 na nĩtũhote kũruta report. Okay, nĩ ũndũ wa subsidy twaigĩte mĩaka 3 rĩ, we are assuming that 3 years could be able be sufficient gũ turn around kahũa. Na rĩu thĩna ũrĩa warĩ ho rĩ, twabomwo na twabomwo kamĩtĩ rĩ, twarwo igoti-inĩ nĩ Council of Governors atĩ tũtiekire public participation. Rĩu nĩo megĩtũndire a little bit. Rĩu nĩ rĩ tũranjia, rĩu mawatho macio nĩ tũranjia kũmathondeka. I just finished consult, we have been consulting all over the country. Nĩ twarĩtie na arĩmi, tũkaria na union, tũkaria na Council of Governors. I just finished a meeting na nĩ ndetĩtwo Senate. Right now twĩ mũcemanio tũbangĩte na tũka meet subcommittee inya: delegated legislative committee kuma National Assembly na kuma Senate. Ayo nĩ arĩa maroraga procedure kana mawatho ma nĩ mamitĩte legal threshold ya public participation. Then we also meet committee cia agriculture, both national na Senate. Again, nao acio maroraga content, na tũrahu mũcemanio ũcio twahota kũthondeka mũico-inĩ wa mweri ũyũ, nĩgetha twarĩkia hau, twarĩkia mawatho macio na comment ĩrĩa tũkũneo, we come back, we give it to the Attorney General, nĩgetha Attorney General gĩcoka kĩnengere kĩrĩa CS wa Agriculture nĩgetha gazette. Mũkũ ndakiugaga mũkabi akuire etereire rĩake rĩmate. Rĩu rĩ, egweterera nginya watho rĩrĩa ũkatuĩka watho, kana gũtirĩ ũndũ ũngĩ remedy ĩrĩa enayo thaa ici, kana mũrĩmi thaa ici, tondũ thaa ici arakwĩrorera aigĩte atĩrĩrĩ, at least nĩ twagĩa kamweneni, twagĩa kaũtheri kanini kegiĩ ũrĩa kahũa gaitũ kangĩagĩra. Rĩu rĩ, ndũkĩmwacue ndakamunye kahũa hande thaa. Ndagĩrĩirwo nĩ kũmenya, no ningĩ ũguo no ngwĩre, gĩthĩi, atĩ ũndũ ũyũ no ndwanjĩrĩria ira. Eh? Na nĩ ũndũ ũkoretwo wa kahinda karaihu mũno, na gũcenjia kaũndũ we nĩ ti atĩ ti nĩ ũndũ ti watho. Kaũndũ ĩkaraithi he maũndũ, tondũ he andũ mena interest, marenda kahũa gaikare ũrĩa gaikarĩte tondũ nĩ makĩbenefitaga. Nayo nĩ gũtĩka little bit more time, no ndĩre mũrĩmi atĩ thĩna witũ ti mbeca cia kahũa, ti thoko, thoko ĩkuo. Kĩrĩa tũrĩkĩte nĩ production itũ nyinyi, na tũthondeke mawatho nĩgetha andũ aya mehaha gatagatĩ value chain, okorwo nĩ ta cooperative, cianjie kũmanĩnjwo very effectively, na issue of integrity, na the same thing andũ ta millers na marketers maki play their rightful role. He mũndũ ũroria atĩrĩrĩ, society ta rĩu tũngĩoya Komothai society kana gwitũ gĩtitũ coffee growers, kana kũrĩa kũngĩ ta ta Mang'u yao ĩne nĩ nene mũno, rĩtwa rĩrora nĩ rĩgũka. He hĩndĩ sacco ĩyo ĩngĩhota gwĩthĩra kahũa, gwĩkonyorera na gwĩthĩra na kwendia? Actually, ona watho ũrĩa tũrathondeka, bwana Gĩthĩnji, ũguo nĩguo tũra recommend, nĩgetha mũrĩmi ũyũ rĩ, he mbara ngoretwo ngĩhũrwo ngĩrwo atĩ Kamiti yakwa ĩrenda kũnina cooperative, which is not true. Tondũ cooperative no ĩngĩteithia mũrĩmi mũnyinyi, tondũ mũrĩmi ũyũ ti mũthomu niĩ tani nawe wa kũhota kwĩra andũ arĩa mamũrutĩra mamũrutĩra kwagĩrĩire. Rĩu ũrĩa tũraiga nĩ atĩrĩrĩ, kĩthii gĩathondeka cooperative yanjĩrĩire kana society rĩ, no mahote gwetha ta rĩu ta Komotha-inĩ rĩ, they have their milling capacity. Ithuĩ matirĩ na milling factory. Macoka mauma hau, tũcoke tũmahe license ya kũmarket kahũa kao. Cartel nĩ igũthira tweka ũguo? Well, Tondũ icio nĩcio arĩmi maretigĩra. Mũrĩmi araiga atĩrĩrĩ, niĩ ma kahũa gaitũ nĩ kega na nĩ tũtwaraga kahũa, no he cartel ingĩ ikoragwo na kũu mbere, atĩ ikoragwo harĩa mbere rĩu gagĩkinyĩra kuma nginya nja ya bũrũri. Ndũkĩ rĩu mũgĩkĩanjia gwĩtwarĩra kahũa kanyu rĩ, ta rĩu kĩndũ ona tũreheria nĩ kũheo marketing license, nĩ ũkũ need guarantee ya dola 1 million. Icio nĩ hakuhĩ billion. Nĩ hakuhĩ. Ĩyo nĩ 100 million. Nĩ 100 million. Na tũroiga atĩrĩrĩ, tondũ angĩkorwo mũndũ aramarket kahũa gake rĩ, okorwo nĩ ta cooperative aramarket kahũa kao, there is no need to have a guarantee. No ta rĩu ũretio 100 million nĩkĩ na wĩna kahũa gaku? Ndũkĩetagio nĩ ũndũ wa rĩrĩ, ta rĩu angĩkorwo nĩ ũramarket, nĩ maramarket different coffee cooperative kana different actors ya kahũa, nĩgetha kahũa ka mũndũ ũngĩthiĩ kore rĩ, hena mbeca angĩka atĩa mũndũ Na matakĩrĩhagwo kathirĩ ũraima kũ mũthuri? Nĩguo ndĩga atĩrĩrĩ, if society mangĩ integrate vertically rĩ, magĩe na market yao, tondũ nĩ kahũa kao marendia, matikũnyuo kĩ na guarantee. No hangĩkorwo he mũndũ ũrendia kahũa ka mũndũ ũngĩ gatarĩ gake rĩ, nĩ wega mbeca ici aneane, tondũ in case mbeca ici kahũa kangĩthiĩ kagũrwo kana gathũke rĩ, hena recourse, andũ no macokerio mbeca ciao. Ĩni. Haya, mũndũ ndĩroria atĩrĩrĩ, Maina wa Fraser kuma kũndũ gwĩtagwo Fraser Agroscience Nairobi aroria atĩrĩrĩ, opportunity iria ciĩ coffee sectors ta roaster, miller, value addition na export as a private company, na kana nĩ gũkorwo na standardization ya specialties coffee. Ta twĩrĩrie mũndũ nginya ũngĩenda kũingĩrĩra in that value chain. Acio ona tũraiga kĩrĩa rĩ, bwana Gĩthĩnji, na kĩũria kĩu nĩ kĩndũ, nĩ kĩũria kĩa bata mũno. Mũrĩmi wa kahũa rĩu rĩ, average yake nĩ mĩaka 60, na angĩkorwo nĩ tũgũ sustain kahũa rĩ, mbeũ njĩthĩ no nginya ĩke atĩa? Ingĩre kahũa-inĩ. Ĩingĩre kahũa-inĩ. Na rĩu ũguo mũthuri ũcio aroria rĩ, na there are so many he maũndũ maingĩ, he kũndũ kũrĩa angĩingĩra, no akũrie kahũa, no akonyore, no a trade, no a value addition. Obviously kahũa ta rĩu ona ngwĩciria kĩndũ kĩrĩa kĩa bata mũno ona ta rĩu nĩ fitĩte wega agenda ĩno ya president ya the big four, food security na agro processing. To food security warĩha mũrĩmi wega rĩ, even health, tondũ ũngĩrĩha mũrĩmi wega nĩ kũhota kũrĩa mbeca cia gũthiĩ thibitarĩ. Then also agro processing, nĩ toguo mũthuri ũcio aroria, nĩgetha ta rĩu okorwo nĩ andũ a mbeũ njĩthĩ yanjĩrĩrie gwĩka atĩa? Nĩ Kũ-process nĩ kahũa. Nĩ mũkũ advocate mũndũ private aheo license ya gwĩkĩra ũguo? Oya, no ahote oya, gwĩka. Oya, oya. Haya, kĩũria kĩngĩ kĩrorio, level ya public participation, andũ aya mũraiga mũraheire mawoni manyu rĩ, nĩa na mũramacagũraga atĩa? Nĩ ta ithĩi cigana iratũmire o memba moke maige atĩrĩrĩ, tondũ thĩna ũrĩa wĩ Komotha tiguo thĩna wĩ gwitũ Ikinũ, na tiguo wĩ kũrĩa Gatũkũyũ? Tarĩu ndona Gatũkũyũ mena thirĩ wa 18 million. Nĩ amũretire nĩgetha maheane mawoni mao? Process ĩyo nĩ yanjĩrĩirie 2016, task force yanjĩrĩria na twagĩkana atĩ tondũ rĩu, you see now, bwana Gĩthĩnji, na nĩho hena ũgwati mũnene, nĩ atĩ the only way ũngĩhota gũkinya mũrĩmi ũyũ no ũthire through cooperatives. Tũkamera matwĩtĩre arĩmi ta igana ũna, tondũ logistics ciaguo no igua nĩ arĩmi almost a million. Logistics cia gwĩta andũ acio at the same time nĩ hinya mũno. Rĩu twasiumaga some of these cooperative na unions officials represent of their Nĩ mekũrehe interest cia mũrĩmi. Ĩĩ, no kĩndũ ingĩenda kũgweta mũno gĩthina nĩ, this is very important, reform ici tũreka rĩ, nĩ mũrĩmi twagĩrĩire kũ protect. That the first and most important thing, tondũ mũrĩmi ũcio nĩ ũrĩa ũtangĩhota gũthiĩ kwĩyarĩrĩria. Nĩ wageithio nĩ Ngaca wa Njiriri, na aranjĩra nĩ wa mũno, na mũndũ ũrĩa wakũgeithia mũno etagwo Hana Njiriri. Ĩĩ, ngĩcia acio nĩ andũ anyu. Haya, Ngaca wa Njiriri nĩ wakũgeithia mũno, atĩ ũgĩkũyũ-inĩ no agwĩtire guka. Haya, thengiũ mũno mũndũ gwĩtwo Ngaca nĩ ũndũ wa gũkorwo ũrĩ mĩtambo-inĩ. Ndĩrathiĩ ngĩthomaga ciũria iria iroka. Buyers rĩ, matingĩũka kũiyĩra kahũa nginya kũrĩa karĩ, tũtige kũbea cost ya transport. Ta rĩu angorwo nĩ kũrĩa kĩrĩa rĩ, angorwo nĩ kũrĩa gwitũ Gĩtitũ rĩ, ndĩraiga ũhoro wa Gĩtitũ nĩkuo ndatwaraga kahũa gaitũ twatua rĩ, arĩmi mũndũ ũrenda kũgũra kahũa gakwa aretere ndĩmũtwarĩre nginya Nairobi nĩkĩ? Ya ũrĩa twĩkĩte, kahũa kendagio process igĩrĩ. He ndũnyũ ĩno thoko ya Nairobi Coffee Exchange na no wendie directly. Ũngĩhota gũthiĩ gũsource mũndũ gũkũrĩa kahũa ta America rĩ, we also open that window. Right now 90, about 95% of our coffee there Nairobi Coffee Exchange, about 5% goes now to direct sales. No nĩ twagĩrĩire to encourage direct sales tondũ nĩho mũrĩmi ta rĩu kahũa na he mũndũ kũgwetete special coffee. Special coffee nĩ kahũa karĩa quality yayo nene mũno na thoko ĩrĩa nene mũno ĩkoragwo America na acio nĩ marahota gũka gũkũ makagũra kahũa directly. Koguo nĩ twara encourage andũ ũngĩhota kũhota kuona kahũa gaku kũhota kũgũrwo direct tũtingĩgira again tondũ principal ngwĩrire bwana Gĩthĩnji nĩ atĩ kahũa nĩ ka mũrĩmi na thirikari ndĩngĩhota kũmwĩra gwĩka na kahũa kau. Na kũrĩ ũndũ kũrĩ ũndũ kũrĩ andũ mangĩũka manjie kũrũgũragĩra mũrĩmi ta rĩu watwara kahũa gaku watwara cherry rĩ nĩ ndũgĩtwara ĩ cherry ndũranjirie ĩtwaragwo ĩ cherry watwara ĩ cherry wathi wathimĩrwo werwo nĩ kiro 20 rĩ ndũngĩamba kũrĩhwo ta cia kiro 10 ũrĩage ũgũtũra wetereire nginya hĩndĩ ĩrĩa In gakarĩhwo. fact, one of the pillars tura recommend ciĩtagwo cherry advance program. These are revolving nĩ mbeca iria irarĩhwo cia thirikari. Nĩgetha thirikari ĩgateithagĩrĩria kĩ mũrĩmi atwara kahũa kau akarĩhwo mbeca cigana ũna nĩgetha kahũa gake kendio rĩ mbeca icio geka atĩa igakĩrengwo. Tondũ gweterera kanyũrũrua nginya hĩndĩ ĩrĩa gakauma. Ĩĩ, mũndũ ũcio ona na angĩtara ta rĩu kũringana na atĩ egweterera mĩeri 9 agĩkarĩhwo rĩ. Doesn't make sense. Ai, ona kai ũtararĩa na ũtaraciana igũthoma nakĩ. We from your own perspective kana werora na nginya wĩra ũrĩa ũhetwo nĩ thirikari rĩ wa gũtigĩrĩra kahũa nĩ kagĩra rĩ mĩaka 5 kuma rĩu ũrenda tũgakũria kĩũria kĩrĩkũ? Ndiegwa ona tũngĩka maũndũ marĩa tũ recommended report ĩyo tondũ thĩna mũnene Gĩthĩnja no nyende kũgweta twaga kũhanda kahũa na twaga kũ increase our production maũndũ maya mangĩ tũrarĩa matirĩ ũndũ moigĩte. So the production is the most important thing we need to do nĩgetha tũngĩhota kũ double ũrĩa ngwĩrire product kuma gwĩ 40,000 metric tons tũthiĩ twarete ta igana 100. Rĩmwe ĩyo nĩ kũ break even nayo no tũrutwo na kĩndũ ta mĩaka within 2 years or maybe 3 years. Nĩ ũhoro wa kũ-brand kahũa gaitũ ta rĩu nyonaga ndũngĩũka Kenya ona ũngĩmenya nĩkĩ ndũngĩmenya nĩ titũ kahũa karĩa kega thĩ Again, ng'ima. that's another serious tondũ ngwĩciria thirikari ũrĩa yekire twa reform tukĩheria coffee board tukĩrehe private marketers na mũndũ athia thoko athia kwendia kahũa gake ndathiaga kwenderia kahũa ka bũrũri. Rĩu ũgwati ũrĩa ũkĩho nĩ atĩ kahũa gaitũ gatiũĩkaine ona kiugo kĩrĩa ndĩrenda gũkwĩra nĩ atĩ tũ produce Mercedes kana Ferrari no tũmaketaga tarĩ kĩ ta nduthi kana tuktuk wanyita ũhoro ũcio. Thank you mũno professor. So we Na no need- tũgũikara tũgĩgwĩtaga tondũ ciri iria ciĩ haha nĩ nyingĩ mũno na mũkenya nĩarenda gũtigĩrĩra atĩ kahũa gake nĩ aigua harĩ tondũ andũ aingĩ mathomete nĩ kahũa mareretwo na kahũa na kila kĩndũ. Asante sana. Ũcio Thank you, tuma bwana. Kamau ndĩngũcia nĩ kũingatwo tũraingatwo nĩkĩo ndona. Ona tũkĩingatagwo rĩ professor kĩ ageithĩka na ndaigua ta harĩ ũndũ ũkwendaga kũrĩkĩrĩria kwa ndagĩka ĩmwe tu. Nĩ ũrĩa kuga atĩrĩrĩ nĩ thengiũ mũno nĩ kũhe mweke ũyũ na kũ invite bwana Kamau. Na njuge atĩrĩrĩ ndĩrenda kũria ciũria igĩrĩ angĩkorwo ti generation tũgathondeka kahũa rĩ Kamau na Gĩthĩnji rĩ tuge nĩa no ngorwo ti rĩu rĩ twĩrane nĩ rĩ. This is the only time tondũ mũnene mũthamaki ena bata mũno wa gũthondeka kahũa. It's part of his legacy na nĩ ngwenda tũcokie rũĩ mũkaro nĩgetha ciana citũ rĩ makoiga thura maikarĩte nĩ mathondekire kĩ kahũa nĩ mathondekire na Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũrĩkũ ũkugĩte maũndũ merĩ? Okay, wa mbere nĩ gũkiuga generation itũ angĩkorwo tiwe na kamunani rĩ tuge nĩ generation ĩrĩkũ na ngorwo kahinda ti rĩu rĩ nĩ rĩ. Thank you. Kabisa. Asante sana. Ũcio tuma nake mũthenya wa ũmũthĩ etagwo Professor Joseph Kea niwe ũratongoria kamĩtĩ ĩrĩa ĩrati ĩhetwo wĩra wa gũtiga nĩ yaramata kahũa na yatua kahũa na yagacokeria riri ũrĩa karĩ naguo hau gatene ũgakoraga atĩ mũndũ ũrarĩma kahũa aratwara Ferrari. Kamau no Ferrari na Bugatti. Haya, tina kĩndũ kĩngĩ nguongerera tũcemanie rũciũ Ngai enda thĩinĩ wa tabarĩra ĩno Inooro rũcinĩ. Njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe no itanathiĩ rĩ ũĩ Joseph na kĩ wa Bible? Kũrĩra Joseph kwendio ta ngombo. Agĩcoka gwĩthiĩ Agĩcoka akĩgeria gũtegwo akĩrega gũtegeka. Nĩguo mũico mũico Agĩtuĩka mũthamaki. Ũcio nĩ kĩaya tithia. Sawa.